Kĩharo-inĩ gĩa Gatũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo Mũrang'a nĩkuo tũrakorana na anake anini makĩgangara mathoko-inĩ matiganĩte. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kũrĩa marahũthĩra mĩthako gũthara na gũtara tũhĩĩ na tũirĩtu tũrĩa tũrakũra. Tugoka tugathaka mũbira, tugathaka volleyball na football, tugacoka hwaĩ-inĩ twarĩkia tugeka seminar ya imwana nĩgetha tugerie kũnyita imwana ici tucirute ndawa-inĩ cia kũrebia, kwaga mwĩhoko na gũkũ anake morĩire. Ũndũ ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aciari. Sisi tunawaambia doesn't matter mahali umetoka, all that matters is if you stay focused and you also find some value. You see, ukiwa umesoma na pia uko na kitu kingine kama talent, that's value. So ukiadd value kwa chenye unafanya, that makes you a greater person. Ni nengana muno ni undu wa Kibugi wa Ihe ahotire kunyita ciana ici. Aciari no maremwo ni kumanyita mena ku mĩciĩ ni undu wa macera. No ni hotire kumacokanĩrĩria undu matangioneka mariaganu tondu guku ni amaragĩria na ithuĩ no tũmateithagia kũmarĩria. Oho nĩ matigagĩrĩra nĩ matara ciana ici na njĩra ĩgwete nĩguo magakũra marĩ anake na airĩtu marĩ na ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ megiĩ mũtũrĩre. No nyende kũhoya Her Excellency the Second Lady Pastor Dorcas Rigathi oke anyitĩrĩre foundation iria ireyũkĩrĩria nigetha tondu already hena ciana boys iria ciarĩ hau kabere nĩ ciambĩte kũnyitwo nĩ mũcang'ang'a wa gũthiĩ ndawa-inĩ cia kũrebia. Ici citarĩ iraingĩra tũthiĩ tũcinyitĩrĩire tũke tũthondekete gap ĩno yothe tũmĩihũrie nigetha ciana ici gũtigakorwo hena ona ũmwe ũkũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Tũnyitĩte young boys na girls tũmanache nĩ ũndũ wa talents ciao. No ũndũ ũrĩa ingĩamba kwĩhoya thaa ici kwĩ well wishers kana thirikari nĩ matũteithie na uniforms, mĩbira, nĩyo tũtarĩ indo ta icio, glucose, indo iria cihũthĩkaga nĩ ciana ici gũthaka kĩharo-inĩ nĩcio tũngĩhoya matũteithie nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũmbĩ Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.